Yo, there's a boy. Mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Membe TV, ngũraga niho muciĩ wĩigue wĩ muciĩ ngetwo Mũrũ wa Kĩmani. Rĩu nĩ Ndumo ithaka wa Njina kĩrĩgĩte gũgĩtwara mwena wa kĩrabu kĩmwe thutha wake hau ũguo gũgĩtangatha nyĩmbo cia kĩũndũire atĩ nĩ cirakĩkũngũĩrwo nĩ andũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩbatiĩ. Waithaka arathakĩra rwĩmbo rwĩho rwĩtagwo no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuaya, rwĩmbo rũrĩa rũkĩendetwo nĩ andũ aingĩ mũno na andũ maramũkĩria wega mũno tondũ kũrakĩihũrĩtwo o rĩrĩa T-Master arakĩrĩ mwena ũrĩa na kũmũ welcome tondũ nĩ arakĩrĩ MC. Andũ marakĩrĩkia maoni mao maingĩ mũno tondũ Waithaka thaa ici nĩ arakĩrĩa makĩria. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ kumana na video ĩno? Comment ya mbere.